ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Good, ne wega muno mwiroreri ugithi na mbere kwirorera Inoro rucine ne twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githĩnji ucio ni uhoro guthira riu magatheti mange ne nginya muthenya wa rucio Friday mweri 3 mweri wa mugwanja umuthi ni wa kana mweri 2 mweri wa mugwanja ndi mweri wa mugwanja niguo mwitaga mwori ya nyoni ni undu wa heho nyingi heho irikuo nyingi no gukiri uguo njetekeria tuigire thini wa ndereti uyu ni umemerekia murihire tugegwethera riri handu ungigia na mucie handu ungeigithia handu ungigia na tiri no ririkane tiri nduteaga wanagura mugunda nduhana indo ici ngituguraga mugunda nduri warehe hathara mugunda urehaga o faida 2248 no namba itu ya SMS goko studio na machine yo ina producer Masi Jerry Njeru no wina mutabo cio wa SMS then wa studio de na Fred Kahura managing director Golden Dreams Land and Properties Limited kampuni kubwa ikoragwo Ruiro na Korea Thika. Mr. Fred Kahura. Yes, sir. MD. Yes. Morning, bro. Morning too. How are you? I'm fine, thank you. I'm good. Yes. Kwega muno. Karibu sana. Asante sana. Habari ya Golden Dreams? Tuko salama tunashukuru. Na tuweshokerega igatho ni undu wa mweke na mahinda. Tondu niwe warikia guturekeria mweke ucio na tuhe ihinda na twira tumagare tuthie tugeke maundu maria gutuhe uhoti tondu Kamau wa Kang'ethe utonga kana uhoti wa gutondeka utonga uheanagwo ni Ngai no ti mundu. Ngeithia mwiroreri. Yes. Thengi muno Kamau wa Kang'ethe ni undu wa kunyamukira rucini ro muthi no kwa Inoro rucini na nyambe gucokeria igatho tondu maundu ni mahuthe ona gucokera igatho no ndwaginya protocol umuthe ngerire hari kihingo-ini gya State House nituiguanite nao kuma njokererie ona gitio ni coketi hari gakiri ni guthondekeire maundu asante karibu sana headed by Masengero so things are good negia kou so I'm very much happy na mwiroreri ni akenaga nake akuona na ni ngenaga muno ni guka haha ni gathoka ko tukiari meri matatu uhoro wigie wigithia tondu Kamau wa Kang'ethe uhoro wigie wigithia ni horo njaragide no shamba muno tondu wa kumenya ati maundu no nginya mathondekwo na ngwiraga ati ndiame tukaruga maturigana no ni ngaruga mandeta Fred Kahura ndeteire kihoto kia oma wigiririki no horo wigie gutigira ati mundu ni ona kihoto giake ya kwigwatira mugunda koguo ndina shamba muno ngiari ciugo icio ona ikoro gatigoro ndinyika ngiari ciugo icio ri icio toko ni cigatuma nyone muoyo kabisa karibu sana asante kai wage ukaginya na thimu ya wabici Nere ure kurathire. When I joined the protocol, ndio akori andu eru haria na rugande akore DIDX ndero atiriri ati mundu akorogwo na yake rira kuona munene rugava. You see now government is not easy. Na kuziria kuma ndemegere ndio kora handagirwo kigo-ini gia bururi hari State House ndio ndagirwo na ne adocio ni mamaka bado mbona ndire muhuthu ndo ahinye gitio mukoragwo ko Kahura gutia kamera cia kundu cirona ndie kuri he mundu wagirwo kihingo-ini ndio ndahota guthuthuria nego hedo wakumete wabici ko kuria Ruiro Ruiro BD House gorofa ya gatatu yes na gwi thayo andu othe me thayo na tugacokeria igatho ni undu wa gutuma kambuni yo ikorwo ikihotana thini wa miaka yo 6 ikoretwo ri thabari ya miaka 6 yo hotani wa Ngai thabari ya miaka 6 ya korogio horo igie ngundu thabari ya miaka 6 ya gweka maundu kuringana uria magirirwo Kamau wa Kang'ethe andu ngwiraga matina thina wa kuigithia andu mena thina wa munene tungihoka tukuigithia nao no yo tungihokera mbeca citu no na nikio tukiri tuta bridge ka tuta darasa ya ciuri cio mundu akiyuria mundu akirigwo ni atia tugatuka mwira atiri no that's why
Golden Dream Land and Properties Limited is here. Kabisa. Gire kia wa introduction ile. Ndigatha weteke maundu masete ndwake ona nginya ore. Ndono na gikombe ri. No ri gacenjia. Ni gacenjia. Ni kia mugeni. Ni ndio haha na ri na njahiko. Riu ri. Waikia maitho na thutha ri. Ni guikia na thutha kana gucokia na thutha. Wacokia maitho na thutha miaka eno etandatu ri. Ungiuga mwita Golden Dreams Land and Properties Limited thabari ikoretwe ihana tia ya wendio wa migunda. Hihi ni andu taigana ugo muhotete kwenderia na mukamahe title deed na magaceto tuhe thabari no ya miaka etandatu. Thengi muno mukoretwo teta kabuni. Thengi muno kamwaka ngithe. No njitekeria na gitio kinene ngoro ngigeithia mwiroreri wa Inoro Rucini o haria hothe akorwo agitwamukira ari guku bururi-ini o hamwe na nja wa itoka cia bururi aria mekure mona wa US kundu gwitwo Seattle kundu gwitwo Massachusetts kuguothe wingira kure mona wa UK London kuguothe aria mekure mona wa UAE that is Dubai aria mekure mona wa Bujuman aria mekure mona wa Deira City Center aria mekure mona wa Qatar aria mekure mona wa Lebanon Saudi Arabia ona aria mona wa Tanzania Southern Sudan as much as weja wagitokagia bururi wa Kenya go geithia rucini ro muthe na ngucokere ngatho we wana tuhoka na gatuhokera mbeca ciaku horo wigie kuigithia twita kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited area dadika ni kama tutire twacenjia wabici turokore mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na cio namba citu cia thimu cikorosire 0726004455 inywe ngia tutongoretie mwakoro mwe gituge kinene kia ukoro ati kambuni ya Golden Dream nturahota gwitira makinya maria tukinyikite thini wa miaka etandatu no to kama wakoro wanjuria ati gikeno kana maundu maria tutunganite namo ni makwirahira na ni makugatheria Ngai muno tondu kama wakang'ethe gutiriria mona ekurikia guciarwo ri ni akoragwo ari ugwati-ini munene kama wakang'ethe hindi iria mwana ekugio ndari one ne gutangathaga ugwati tondu mwana ucio gukinyaniria matuko no Ngai arikia guciarwo ri ono horo wigi ureri no Ngai niki tondu athiriukiirio ni thu athiriukiirio ni maundu athiriukiirio ni mogwati agathiriukiirio ni mirimo na ndwari athiriukiirio ni mundu tangetete muoyo wa mwana uyu ati ndakae nae gukinyanira na nikyo igwaga ati iguthagwo ikiuma irima no tuhamo kamwe wakang'ethe koguo ri nigetha mwana akorwo ikinyanira miaka etandatu ri one kuweta guoko kwa Ngai number 2 kama wakang'ethe kuweta ciugo iria ndanakwira hindi kama wakang'ethe ciugo ciakwa cia mbere twacemanirie nawe ngikora ndi ya guconorithia na ngikora ati Golden Dream Land and Properties Limited title deed is our DNA. Neguo ajeririe oguo ma ne toire oguo and now no turaiteka kama wakang'ethe no turaiteka tondu mona gokinye miaka etandatu ri ithe ndakegimarira riu ni agithire thukuru na mwana uyu ukihota guka Inoro riu arathoma CBE no akiona riu na riu umenye tu ya riu atia nene nini asa uyu no Abakudu Ithe mwarimu atoraga no meithe torogo kirathio kiro nyite gutu ni mwarimu kiarie wakuma kure mwana wegani gatondo nothi Abakudu riu ithe totora nyite gutu ri uyu tu akunyita gutu uyu no akuingira thini wa githomo na tugacokeria ngatho kamwaka tondu thabari ri ndikoretwo iri huthu ni thabari ikoretwo ina mikroko ni thabari ikoretwo ina metandiro no ni thabari ikoretwo ina ugaciru ni undu wake kama wakang'ethe truth honesty and integrity oma wigiririki na waragania truth company ya Golden Dream Land and Properties Limited ituga ciayo ne truth honesty and integrity oma kamau wigiririki na waragania kamau omoyo umagako omoyo tukori horo kindu no igwama no heru buru ne gwatere thino andu aria fithie ati gwaria manyamukita nyamukita maheni nigetha ngona mu maheni ni moru maheni ni kindu kiuru muno maheni ni kindu kiuru muno koguo kamwe wakang'ethere tukikora hindi horo wigie ng'undu wathingithite muno uria kwa mundu agwetagwo mugunda mundu akahoria TV ni ndukae kugota mugunda muthenya umuthi niki ndo aria andu manahenio kuhenio
gutunyo na mbeca cia okurio ngujuga uti mbeca cia uranginya bururi-ini cirio huko niko muramuruo niko thithia muhuko wa mundu yes ne metagwo mundu mwi no nyita mundu mwi ni ndona mwi uria mwi uyu mundu uyu ni mwi mundu muru mundu wa gutunya mundu taritha makenaga aria ngimena thina na mundu undaguture andu mature okiini na thina-ini no ri kamwaka ngethe uhoro wigie kambuni ya Golden Dream ri tuyoka tukira tiriri andu ati na turoka na slogan yengi turute andu kihingo-ini tumatware thome tondu gutire thome ngai atoi ngai oi thome kihingo nake Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thome atowe tutware thome riu tuhamuka mwaka ngethe tukira andu tukwenda kumuruta hihingo-ini tondu kihingo-ini ndungitheremera kihingo-ini ndungiona mwago kihingo-ini ndungiona ikeno kihingo-ini ni muturo moranagia nguo ino ni yatatia matata ugakoraga mundu andikite jini ya buru na shati yaku ni ya hoi kihingo-ini ndungireithia nguku ndungireithia mburi ndungireithia ng'ombe ndungireithia ngurwe kihingo-ini ni mathina no wathie thome wakure thomeri maisha London wikaraga urio kwenda maisha mega waragie no urio kwenda riera ni riega ni mundu ni ono oyagira thimu hari ukwenda ni kihingo no ngira thimu hari ukwenda ndeguthie thome ni gwaku wigangare kuria othe ukwenda wake kiria urenda urigie kiria kwenda na thome mune atheremagira no kihingo-ini ndungitheremera tutware thome kama waka ngethe ati kihingo-ini ndungitheremera no thome-ini ni ugutheremera ho amu Ngai gutire thome atoi tutware thome kahura ni utuigire muno nikio ndoka na mukida giukaga no na mundu ni akiamba ukigaguru na ni wagaguru wega biu riu tondu niwe woka ri woka no horo riku kama waka ngethe tukiingira thome ri tukoretwo hatukianire horo wigie migunda Kamau ona korwo muthe ndaraga kuonera project ingiri ni hingitie iriko iria ngwiragira haha ati mundu arikia kugura mugunda title deeds yake no nginya menyitire and that's why I've come twariti na horo wa Matui Katini turamahire title mori muthiru riu ri turari horo wa tuhaha nyambe njokerie aigithia othe ngatho aria mathire kure mona wa Malindi ni wamenya rita ria mustori andu guthi kure mona Malindi na makiyumira na njira nene muno makiyumira guthi kure mona Malindi na muthenya umuthiri tuko tukiruguria project njeru muno ya kure mona makutano no kamuwa kagethe kuiko kwina thina aikono njari cia makutano na ndio horo ya tetu cia makutano Kamau haya we umanaka murigo ya diagioka eka mona ka mondoka kega ka golden kakai kare hau ifukure kama igikunengera ri ne karihire igikunengera oguo ri no ni ifukure ne imata no ni igikunengera rito ino ni migunda yothe hai ino ni migunda location ni can own kileleshwa yes na haya kare taito ni sisio we taito deed this is to certify certificate kare tofauti ino reto certificate of title the new generation title deed then certificate of title all usireto ocio uma that's now the new generation yes ekaida kati ni onesho ciako ciako mona Malindi na misi na Malindi ado Malindi thiro wanyo twarekania oyo ndahingia ni na ndikai ni wendetie migunda guku kahura mwageire twara hora Malindi quarter phase 3 ila tondege 350 acio nderi ne ndona gikuyu kingihete andu ituri kaithia kora mathina ni kwaga mundu mangihoka macoka monero kanya gaka ndirona Muthoni Kamau Ajiko Njeri Kagweria Waruguru Githinji andu ni aige muno ici ni cia kora mwana wa Malindi Kamau Kagwe na to icio thiria kora tuthi mwana makutano I already na aigithia a mwana wa makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 eshite to cia nyuna inyu haya kejo ici
ici nĩ cia makutano cia makutano nĩguo mwĩroreri ndĩ nacio haha tũtarĩ tũkwari ihondo cia makutano taito ndĩ nacio haha na nĩ kwenda wandĩke haha kaũndũ kana we no ũracimenya nĩ ndĩracimenya ofa irori nĩ handĩke ha makutano ofa irori nĩ yakire ciayo hau ndũgakora kĩndũ gĩtarĩ gĩa makutano ona ta thigĩ na kũrĩa thutha tondũ kwandũ mahota gwĩciria atĩrĩrĩ ũyũ wa mbere na broti 4 hamwe ikaya andũ meke koguo nĩ niĩ na Njoroge twĩkirithagia mũndũ ũmwe taito 4 na twamũhire kanya ya kũrĩha kahora now he is anona nĩguo nĩ kũrĩ andũ mangĩciria atĩrĩrĩ atĩ na kũrĩa thutha gũtirĩ kĩndũ mate kama ũthiĩ na kũrĩa thutha na gũkũ mbere gũtwĩ sawa na gũkũ thutha taito ũcio nginya tarwa nginya ndĩte hau kĩanda nginya ndĩte kama taru ĩno nĩ ya 16th day of June 2026 aya nĩ cia mwaka ũyũ 2 weeks ago 2 weeks ago certificate of title 2 weeks ago mwĩroreri ndeto no nĩ ndamĩkĩra mũkonde ĩno nĩ ya Kĩrĩnyaga yes ini ya Kĩrĩnyaga yes that's Kĩrĩnyaga is makutano now yes na no nginya tareke nyone kaũndũ haha Land Registry Kĩrĩnyaga given under my hand and the seal of the Kĩrĩnyaga Land Registry bas andũ akore mwana wa makutano Success Gardens phase 1 Success Gardens phase 2 andũ akore mwana wa Malindi phase 3 ĩrĩa tũranĩria hangire 350 na ĩtikĩrĩte broti nini mũno ũngĩenda gũtwarĩria tũhũre namba ya thimũ 0726 00 44 55 taito cianyu AC rĩu kama wakang'etherĩ njĩtĩkĩrie rĩu na rũtha rwa governor nĩ ndakũhe rũtha na mũikarĩri gĩtĩ wa Inoro rũcinĩ ũrĩa twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ anenehia mũno nĩ mũikarĩri gĩtĩ yani ndakamwandĩki mũkaru nĩwe uma Njoroge wagĩthĩnjirwo mwandĩki mũkaru rĩu rĩ njĩtĩkĩrie gĩtĩo kĩnene kama wakang'ethe Goro tukiingia kuna mwana wa makutano tumefika tumerudi makutano. Hebu nipeleke makutano kutoka Ruiru. Wacha nikupeleke twende mpaka makutano. Pole. Na hivyo sio netu ya super highway. Wakinya hali ya toka theka hama na Nathi slow down. 50. Muraudo gakire 50. Baada ya hapo ingia pale makutano. Ndio. Muthiriroko-ini. Haikira hali muthiriroko-ini ri wigire farafara ya PI. Nĩndamĩona. Uthi haria utanakinya haria university-ini ri wigire farafara ya guthi Karafa. Tu hamwe. Kogo ndugathi na Mwea. Wigire farafara ya guthi Karafa. Nĩ kũndũ gwĩtagwo Karafa. Karafa. Na nĩ kũtũthiaga bodi. Nĩ ũgũtũngana na mũgũnda mũthaka mũno wa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited. Huku ni Kirinyaga. Ndio hii huku ni Embu. Ukoraga ni actually kwa ni Tinifara. Mwana ni Embu, mwana ni Kirinyaga. Huku ni mwana wa Embu. Na mwana kama wakangetheri tuina cia tina geti cia 50 by 100. Introductory price. Turamihana na 499,000 inclusive of title deed. Bei karibu na bure Mount Kenya hapa. Bei ni sure. Ne hore ithano eno. Kabisa. Kia ya 50 by 100 ukadelio girimagana mana ulisikia wapi? Deni wa Mount Kenya brought your radio 499,000. Yes. No wale meko na beno ya thimu kama waka ton dagi ukande mundu mukenu mundu rucino wo muthiri 0726 004455 ne damioya ukona dikiatea urio okuya na be ya 0726 0044 kama waka 55 kama waka gethero na be yo na bade nayo 074455 ruwe nayo tareke 0726 00 yes 44 55 Rino ni macho tatu Rino nayo Ukada jekete nayo kahura na beyo ri Toduru we nayo ri Wona wahura ri na beyo ni ukurengerwo 10,000 shwa 10,000 ria herio hau hore tha ici hura nikuo yo kwe mundu wa bici ndaigire tari ngi niko hingure ai kai ko nyumuro katene ate we wito turoka ria nguriuri niguo ria nguriuri ai muroka gatene riria marekire ate ateire nyina yes wa bici ni hingurwo tene nikuo yo 0726 00 44 55 kuhura tha ici 10,000 shwa cheherio au gatora kwa mwana makutano Success Gardens phase 5
niyo yes officially launched nirahurwo no ramenya ginya we haha ni technology tukara ina wathuri riu le mbeca ici ri ni ginya taito kamwe kang'ethe ithu tuhotanire na ki one title deeds our DNA wakeri oma waigiriki na oma waragania waigiriki wakati kamwe kang'ethe ati migundere tukwendageria le ati gutire ciringi ingi onemwe ugucoka kuongerera uria muthuri uria murata itu akuria UK ni araigwa ndeto ici tumwitaga ni akuigwa muno muongera muongera ndeto ena cio ni aranyita wega ona thithi Margaret ona ke UK ni araigwa ona Macedongo ekuria United Kingdom othe ni maraigwa ona ungi ugwitwo riri Kinyanjui na messenger ekuria mona kure mona thutha wa office ni araigwa ndeto ici ena cio na ni kugura ndi aigwete akiuga ni arenda riri buroti makutano tiko twagiuka ngiri magana mana ma 99 inclusive of title deed no ngihura thimu tha ici 0726 004455 urehererio ngiri 10 wahera ngiri 10 wahura na mbe ya thimu na mbeca icio gutire marihi mangi kamwa kang'ethe ugacoka gwicira hihi ko kamwa kang'ethe ngwire undu uria mwega muno na aria meguthi mugunda marore kamwa kang'ethe mugunda ucio ri title ni ya Golden Dream Land and Properties Limited utikura mugunda tugacoka tenga mwone title yo wabe witie we ask for that mother title erugurwa Golden Dream Land and Properties Limited mundu urenda guthie kuona ri ungimutara eke atia Fred Kahura mundu urenda guthie kuona kure mwana makutano mundu urenda twarugurie rucini ro muthe tondu thogora ni maitho na kuhutia ni nguraga kindu ndona no ni kuria kamwa kang'ethe nundu wa wira mwega tumarutire ri aya ri kumahingagirire kaniro ri kamwa kang'ethe matwiraga atirire njikirie kamafu kamwa kang'ethe ni turi andu ingi muno matwihokeire mbeca ciao magatwihokera twambirie process ginya matari marakinya nundu wake kamwa kang'ethe tondu ithuĩ kũrĩa tũmendageria nĩ kũndũ ũngĩtĩra kamwa kang'ethe kĩrĩa wona thĩinĩ wa mbica-inĩ iyo ri kũndũ kũu kwĩna ikari mũndũ akĩgũra mũgũnda kĩũria kĩrĩa mũranĩrie thĩinĩ wa kĩũria kĩa mbere thĩinĩ wa Inoro rũcinĩ rwa ũmũthĩ ri mũndũ agũra mũgũnda nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte wa mbere atĩ mũndũ ũkwenda gũthamĩra hau kamwa kang'ethe hau tũraria ri security number 1 tondu ũmenye kĩrĩa gĩtũmĩte andũ aingĩ makorwo mena hahu nĩ harĩa maratwarwo nĩ handũ mekũhota gũikarania na andu acio njuge atiriri ati ku ni kundu kwega gwa guikara number 2 kamwa kang'ethe ni kwega muno gwa kurima number 3 kamwa kang'ethe ati kwina neighbors the neighborhood it is 98% neighborhood ungifatara muhura ni nguheaga isipokuwa ni haria tu we wa kiria wetagwo atia wendo milioni ndeto cia muhu betagwo andu aria mathomire utathomire abakundu wathomire group of schools isipokuwa ni haria group of schools no ndeto ici citi ndeto cia magumu cia kuria guikagirio kura turikie makutano ungibatara muhure wa kwakia muhure kana wa guthinga nyumba ri maundu maria moneka he mahinda-ini macio ri tene ona wa guita kioro ri one ona gutukania ndagikenda gukora tairo na wakora kirega kuhihinya you don't know the due process no kundu kure turikio turadia 499,000 ndaiga mundu kura na baya thimu ya 0726 004455 ne to mona ga cigingiri 10 hua na mundu kwenda guthi kuona amukore wabici ne o muthenya arabatara kuhora na baya thimu ero anaenda gutwarwo muthi enda gutwarwo rucio enda gutwarwo Saturday uronekana ri atjore rutkio ni atiriri murori uronekana ri tariu ri murato wakwa gwitwo Real Boss ni gitonga kinene muno haria Kaharati anjira rucio githe ti Friday rucio ni akwa kuona broti yo makutano thank muno Real Boss kuma Kaharati ona makutano no kugena Real Boss yes tuguthuke riri tondu ni ndakunyirwo ni kanyoni ndero ina mugunda muthaka muno haria Kithioko tatuhe horo wa mugunda ucio na tuone video yaguo nigetha undu ucio utukanie wa mugunda ucio tuigirire
thegi muno kama wakangethe it has been on public demand no igwa kindu kire gitagio ni aigithia ni undu wa muingi kuuga magatore mutondire mona wa matu mugatondire kure mona wa masinga riu turenda githioko ndio hii kithioko kama wakangethe ndio hii my brother hapa ndio kithioko mtazamaji hii ni town ya Kithioko kuna mchanga nyekundu ndio hii sasa neguo unaweza kufika katika project itakuwa Githori muradi haya umefika kwenye mradi wa kampuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited na hili shamba limegawiwa kipimo gani? Cha 50 by 100 50 kwa 100 50 kwa 100 na bei yake ni sure bei yake pesa ngapi? Bei yake ni sure sababu ni 150,000 150,000 ni shilingi 1,150 ukilipa pole pole utakubaliwa utakubaliwa mpaka awamu ya miezi 6 Aya, not him melita Yeni. You are allowed. Yes, you are allowed. Okirega melita 150 okirana melita datore. Yes. Nitake. Less than girio muthenya. 150 ndenda na mweli. 150 divided by 6. It's like 25,000. 25,000, are you sure? It is like 25. Yeni. Yes, 6 months. Yes. Nitake kegio muthenya. Nige kana magana manano muthenya. Yes. Ole kiodo cio. Ni shufa igere. We hige shufa. Kamo kangethe. We hige shufa igere o muthenya ugaikeria kahora. Nawe umuraye ukinia merita ndatu woko ukina gataya. Taito. Taito. Ni tukanagia. The best feeling. Kithioko kwina maisha. Atire kamo wakangethe. Kira twekirire muno ri turagutwara ku. Twi hamwe. Kira twekirire muno kamo wakangethe ri tondu yenda guthama ri uthie ume kena ngofu ri. Ume na ikuru ri. Ume na nyuki ri. Ume weyomererie ri. Ume okore uriyuma ri. Oke haurenda guthamira ri. Factor number 1. Kwena maisha. Yes. Kwena aikari. Yes. Maisha ni kugate kwena motungata mothe ufatara mathirikari na mamuingi. Maundu maria mundu afataraga ri me Kithioko. Na we ni mari gutufataraga. Igithio na ndu muroreri ukakura customer ukari he ciuririe uragia. Yeni. Tatwire ni mari kume Kithioko. Number 1 kwena thukuru kuri mundu ngenda guthama na muturire wa ciana ciake korwo githina na mbere hau. Number 2 kuri na security. Number 3 kuri na neighbors, kuri na neighborhood. Number 4 security is okay. Tuhamo kama wakangethe. Na mugodo tutineti thini wa icunji ya 50 by 100 iria turedia ngirigana ri mureya 50 bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Kiu ni gicunji ya 50 by 100 no igana ko igana ri tugakwenderia hado ha ngiri magana matatu ri 150 times 2 ni ngiri magana matatu twako na 280,000 mukajehereria kibao twako hiri kibao kamwa kangethe muri atana oge no negethe tu extend utana ucio ri ugecera mucio wotu no atana ri no nginyo tuike mundu mutana ru kamwa kangethe thikiriria ha hado utana ucio roka mundu kwe namba ya thimu ya 0726 00 4455 tu hamwe 0726 00 4455 ocio nake ri gicunji kia 50 by 100 ri tukumhana ngiriganire ya 40 inclusive of title deed ni waheria ciringi ngiri 10,000 muno na ke mundu kuya kuota iria turendi ngiri magana mere ma itere kama wakangethe ri ucio nake tukumanagira 270,000 inclusive of title deed. Twire atirire twina mwiroreri we Kenya na weja wa Kenya tugicokaga kuria makutano mundu agikinya tuge Kithioko kana kinya makutano ri kumenya ati githaka giki kana broti ino ni ya Golden Dreams Land and Properties Limited tucoke makutano thegi muno kama wakangethe ithwe migunda itu yothe number 1 tukao tuirigite na ikio tuona thini wa video inicio. Number 2 ni tukoragwo twina security caretakers tondu kure nginya mararema na maenda kuiriga ni kuo guku makutano muthiro kwa makutano kama wakangethe twaingira haria barabara ya guthie PI ni kiona PI makutano twakinya kama wakangethe twaingira na barabara ya guthie Karafa dakika nini muno kuma Karafa umenye bado no town tarwa Karafa ndio video yetu ona ke yote na drone on drone aya muko ginya na drone kwa Golden Dreams yes muna ma drone makuya mugoda yani ndio umenye hiyo ndio tuhutha coordinates tondu ginya drone ihuthagira coordinates yani kabuni ni akore no miaka 6 muna drone
just 6 years just mukagia drone ya kwa kile mugunda ati ko jira migunda ni ko security mai ditima na kama wakangetheri ni kuri caretaker thini wa migunda-ini itu na ni tuirigite ni undu wa kweheria ati haha ni hao twamba gwikira ruirigo mbere twamba gwikira rugiri mbere twamba gwikira mihaka mbere tondu kundu kuri mihaka gutira ngaraga ukamwa neguo na tugatangatha ati guku to ti kuria kurare kwa mwene guku ni gukombi kugia ene no mwene number 1 kana number 2 ni Golden Dream Land and Properties Limited na nikyo kamwa kangethe kuri mwana wa makutano ri turedie na thogora munini muno just 499,000 no kurulira no mundu ku namba ya 0726 00 44 55 ucio turamurengera giri kumihua akoro akigura na 489,000 tuhamo kama wakangere inclusive of title deed title yo yaga hidari gana ati koima kwe kabuni uke kwe muguri hau no hotanire muno tondu ihinda ritanyihire meri ta tukoragwo na title deed yaku na ni kuri kutaru kuri mona malindi ri ni ihinda ritanyihire wiki igiri kuringanaga na uri twathitore no kurehere mbeca one title jo title go eroni yeni gore ha undu jiki undu ungi kana gore kiaki wega biu yes ready title deed na to kama wakanga tugetekirize nginya mundu kuri ha kohoro o kahoro with no interest taigwe nginya ihinda meri tandatu na gutiri cingi ingi ona mutugoca kuongera taigwe maundu tukaguthondeka na njira njega muno koguo ri mwiro urabatara gwika ate urabatara kwaniriria hamwe na ithu maitu o haria uri no menya ni hindi riu andu maragiceka maundu horo wigie kuguthondeka horo wigie micira maundu matiganite turakuhe mweke uyu ukorwo ukihota kwigithia hamwe na kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited kambuni ile hota ni thini wa oheani wa title deed na ihinda riria inini muno na ithuno itu tuigite ngogeo nginya tondu turakoritwo kihota rita ria gatatu na uti mundu kuhota gubunja record tuhe wabici cia nyukuria cire kahura na ugi ohoro tuikorwo kure mwana wa Ruiru BD House gorofa ya gatatu na muthenya wa mutwa kwa tukiruguria project ya kure mwana wa makutano ira turameta makutano Success Gardens phase 5 na toro uguo ntoko tuhigie kiriko kia aigithia othe akure mwana wa Malindi na aigithia othe akore mwana wa makutano aria toko tunania title ciao na aria toko tukimuhurira thimu tumwire thoko tukina title cianyu muthenya uriku tono mweri o uyu na nigucoka hane toko tukimira tarikio koguo ri tuhure namba ya thimu na gitio kinene muno 0726 004455 0726 004455 na namba ina ginya WhatsApp kana utwari thini wa WhatsApp ya namba ya 0718 004455 ni undu andu aria mareja wa bururi ugo tumirwo mafu ariki gutumirwo mafu ri ugo tumirwo mafu ya mwana wa makutano ona kuria kungi tukiri na kuo tukore mwana wa Nyahururu tuna kure mwana wa Konza tuna kure mwana wa Malindi tuna kure mwana wa Matu na tuna kundu kuingi muno tukorwo tugikwenderia koguo rafata kwaniri hamwe na ithuĩ thini wa 0726 004455. Asante sana Fred Kahora, Managing Director Golden Dreams Land and Properties Limited. Ndio wanguka na gutwenderia migunda kundu guthakana kwega kabisa ndacokia ngatho thengio muno karibu sana mundu gwitwo Njoroge wa Githĩnji maracokana ndagitari Ankamuge ni tondu wa ugima wa mwiri na Ngai mwene hinya wothe kuna ndari thomea towe